Nĩ barabara ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Kangema gũthiĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kangema mwena igoti-inĩ, na ĩrĩa kwa mĩaka mĩingĩ ĩtũrĩte ĩtarĩ yathondekwo. No rĩu waki ũyũ ũrathiĩ na mbere rungu rwa tabarĩra ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Smart City. Barabara ĩno ĩrarĩ na thĩna mũingĩ tondũ mũndũ arutĩtwo na gũkũ akĩambatio harĩa agathiĩ akarekanio nĩ nduthi, ouma na kũrĩa akĩambatio haha akarekanio nĩ nduthi haha bara. Niĩ no mbu nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Aikari na atwarithia nduthi magĩtarĩria ũrĩa barabara ici cirarĩ gĩtango, kuona atĩ ona ti rĩmwe mũndũ aragũithagio nĩ nduthi na gũtigwo na nguraro gũkũ biacara cigĩtharara. Kwaura hanini mahiga mau maratũmaga ngari thiribe na andũ magĩtwarwo na nduthi thibitarĩ. Ũrakoraga atumia nĩ maraciarĩra njĩra-inĩ, ũgakora nginya mũndũ mũrwaru nĩ aragwa akaremwo nĩ kwa access haha. Ko nĩ biacara iria ciĩ hau, he manyũmba marakwo hau, he nduka ciĩ hau, koguo hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere hau. Koguo nĩ njũĩ andũ acio megũkorwo magĩtwarithia biacara icio ciao na mbere na makorwo makĩrĩha magoti kũrĩ thirikari ya kaunti. Barabara icio ũguo irathiĩ ikĩhingũkaga, ona ithuĩ nĩwakĩona no tũrakĩonera mũtukuo tondũ tũraheo ciĩ barũa, mũndũ akahota kũinũkia kĩndũ gwake mũciĩ. No njugire nĩ wega, ona ithuĩ nguga hihi nĩ tũgũteithĩka no tondũ tutironaga customer biũ rĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra njĩra rĩ, gwĩcia nĩ gũkwagĩra. Na kuona kũrĩ mĩberethi ya maĩ ĩrathũkangire waki wa barabara icio ũgĩthiĩ na mbere, arũgamĩrĩri a kambuni ya maĩ gũkũ ya Mwewasco maugĩte nĩ maranyitanĩra na mwene kandarathi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macokeria aikari maĩ. Haha MCA wa Mũgũrũ Moses Mũciri akiuga thirikari ya kaunti nĩ yenjete ndobori thibitarĩ-inĩ nĩguo kuongerera ũheani wa maĩ. He mũberethi hutĩtio na nĩ ũrathiĩ na mbere gũthondekwo, na contractor ũcio ũraka nowe ũkometete gũtigĩrĩra atĩ nĩ aũcokia ũrĩa araũkorete, nĩ aũthamia na aũcokia ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ arakuire gĩthamio nĩ gũcokia ũrĩa yagĩrĩire. Maĩ marĩa makoragwo makĩhũthĩka gũkũ, marakoretwo makĩhũthĩka gũkũ nĩ maĩ ma mĩberethi ma Kahuti Water. No ũgakora rĩngĩ rĩrĩa kũrakwo barabara, ũgakora rĩngĩ mĩberethi nĩ yathũka, ũgakora rĩngĩ kana rĩrĩa kwagĩa na matuĩka ũgakora mĩberethi nĩ yathũka, ũgakora thibitarĩ ũyũ ndũrĩ na maĩ. Thũka tũkĩhũthĩra maĩ ma Kahuti na tũhũthĩre maĩ ma borehole nĩgetha magũithagũithie thogora wa maĩ, na akorwo ũhoro wa maĩ tũtigĩre gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagaga maĩ gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.